Thĩinĩ wa thikũ kenda ciũkĩte bũrũri wa Kenya waya gũkamenya ũrĩa ũgakorwo arĩ mũnini wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Odinga kũrũmĩrĩra kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya gwetha ũrĩa magwethania kura nake. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa yarekererio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yathugundirwo gwetha mũnini wa Raila, mĩhang'o ĩno ĩgũtabanio gatagatĩ ga tarĩki 4 na tarĩki 10 cia mweri ũyũ, ũrĩa ũgacagũrwo agĩtanywo gũkorwo ahingĩtie ikĩro cia igũrũ cia ũtongoria. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ũũ rĩrĩ nake mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga eranĩire gũgathingata mĩthingi ĩrĩa yarĩirwo nĩ atongoria hau kabere Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta. Pale tuliwacha na Kibaki, Uhuru ameendesha mpaka mpika pale. Baba atatoa kutoka pale na kupeleka mbele. Sawa. Hii barabara inatoka Nairobi, Thika mpaka hapa Marua. Nitatoa hapa Marua, tangia naye na Nyuki, nyingine mpaka Isiolo pelekea Addis Ababa. Raila ũrĩa waririe thutha wa mitha kanitha-inĩ wa ACK St Peters Cathedral kaunti-inĩ ya Nyeri nĩereire arĩmi a gĩcigo gĩkĩ kũmahũthĩria ngarama ya ũrĩmi wona mamũcagũra mweri wa kanana. Wakulima wetu watapata msaada kwa upande ya tingatinga ya kulima, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Utapata msaada kutoka kwa serikali. Sawa? Mzee wetu Raila Amolo Odinga ndiye atamaliza wizi kwa hii Kenya yetu. Ni Moi gwadwa ito. Na akimaliza wizi, hiyo pesa ndio itakuja kusaidia nyinyi. Na watongoria arĩa mekũmumagarĩtie makĩmũhũrĩra irebe, mũmbunge wa Nyeri taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ akĩmenereria gũkenererwo kwa mũnini wa President William Ruto mũthenya wa ira, akiuga nĩ thoni kuona atongoria magĩthagania mũingĩ gũthiĩ mathiko. Watu walitengeneza kikundi kidogo tu wakitaka kuaibisha mkubwa yetu kule Othaya. Tunataka kuwaambia, nataka tuwaambie watu wa Nyeri County wako pale, Uhuru Kenyatta yuko. Kweli uongo? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.